Gũkinyanĩria mũthĩ wa marĩa maturigicĩirie kaunti-inĩ ya Kilifi, itũra-inĩ rĩa Copacabana mwena wa Mtwapa, aikari arĩo maracokanĩrĩire na kwambĩka mĩhang'o ya ũtheru wa kũrogota gĩko hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa ũhĩndĩ. Wengi hawako responsible na hawaelewi muhimu ya kutunza mazingira, sababu hizo plastiki pia zimeharibu mazingira pakubwa upande wa baharini, hata kupoteza wanyama wa baharini. Mazingira ni mambo ya maana, kama nilivyosema, mazingira inaambatana na maisha mwanadamu. Mazingira mabaya, maisha mwanadamu pia inakuwa ni mabaya, magonjwa na vitu vingi kama hivyo. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, andũ aingĩ arĩa maikaraga matũra-inĩ marĩa marigicĩirie hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ kũrakũrĩkana matirĩ marataũkĩrwo nĩ bata wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Mũingĩ ũrĩa ũranyitire itemi mĩhang'o-inĩ ĩno ũranorwo na maingĩ megiĩ bata wa kũiga marĩa matũrigicĩirie iria-inĩ rĩrĩ marĩ matheru. The beach is a heritage. We found it here, we leave it here, but we need to conserve it for ourselves. But the debt we owe are those that conserved it, and we have a debt to pay for the generations to come. Ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ gũcangĩire na njĩra nene gũthũkanga kwa iria rĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ thamaki iria ikoragwo kuo. A threat to the beach, it is a threat to mangrove, it is a threat to coral, it is a threat to the fish. These are the things that keep us alive. It is our food, it is our wealth, it is what we live up to every day when we wake up. In fact, we have an entire industry at the blue economy and with the ocean and with the beaches. Aikari aya oho magĩtĩkanĩria gũthiĩ na mbere gũtambia kambĩini cia gũthingata mũingĩ kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na njĩra ya gũtabanagia ũngania wa gĩko maita merĩ o mweri thĩinĩ wa hũgũrũrũ cia iria rĩrĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.